muingi uria urutagira wira gatagati ka mucii munene wa Nairobi ona icigirira ciaguo utigitwo gitangika thutha wa barabara ciganona kwarahirwo ni kiguo undu itangigereka. Hamwe na barabara ici ni barabara ya Lungalunga hakuhi na depo ya kambuni ya utambia wa thitima KPLC, Kahawa Sukari Road, Limuru Road hakuhi na wabici cia ubarothi wa Belgium, o undu umwe na barabara ya Rwaka guthie Banana handu hetagwo Kiambia, Kamiti Road mwena wa Roysambu, barabara ya Rwaka Bete hakuhi na riuniro ria Red Hill gatagati-ini ka ingi. Na kuo gatagati ka mucii wa Nairobi barabara ya Moi Avenue ni hingitwo kwa ihinda thutha wa muti kugwa na gukigama barabara-ini ino. Onayo barabara ya Kibiko iria iri tauni-ini ya Ngong nayo ni hinge thutha wa ndaraca guthuka. Nao maabitha a borithi ni mahiukite kuhinga barabara ya Aerodrome iria yuikaine ta Douglas wa Kihori Road ni undu wa itumi cia umenyereri. Nao maabitha a borithi ni mahiukite kuhinga barabara ya muingi na atwarithia a ngari marathingatwo kugia na umenyereri na makiria kurio kwaga kwigera mai o mothe makiira uriku wamo. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.